Kuria Thika Road Kuria iguru na ni ngukihoka ati andu aria mauma kuo ngari iria yuma kana motino uria uma wa ngari haha ugikurukirira nigetha unyite haria ha NYS ni korirwo ikiefutio. Good morning okira ndakikorwo tukiaraniria na andu aria turutaga wira tugakiuga ni ihinda ria gukira tene tondu oguo kurakiura noguo jamu ikoragwo iku na ndio niki gikoragwo githii na mbere ni undu wa accident. Tuthie na ihenya tondu twina Pastor Kuria ego kutukiriria maundu maingi megie mucii na gukorwo tukirumia micii miega mbere ndaya jambe thie thiini wa social media Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram @Kameme TV Kenya Twitter. Ngithie na mbere na kuona andu aria makenyitanire na ithie kuma kiroko gakiona nani ako hapa ni mundu ugwitwo mundu ugwitwo hapa Facebook Kameme TV Kenya Chasile wa Shamataga kigani arerorera kuma Shamatanya Ndarwa County Kuria gwitu kwa waru na bebe na bosho Kimamira senior Kimamira gakiuga Solomon ni aragithie na mbere na gukorwa kenyitanira na debate yo yuma iho mundu gwitwo Josephat Kuria nake eko kirigiti kia well represented Jenny Katigi Josephat Kuria na andu angi aigi guthie gutware kwi Maono Land Limited magiuka kugira no marathie na mbere na gukuhe mucigwa kukurio guikara magagikwira ni hinda ria kugia gwaku nigetha kungikagia ruhuho rungitarwa COVID-19 ri ugakiona gwa kuinukia family mutika higiririo guku Nairobi mena mugunda ugi uretwo Ng'aru wa Premier Gardens phase 2 uria wi kilomita 8 tu kuma Kinamba town kilomita 6 kuma Thufiri town ukarigania na Bobo Primary nkundu kwega muno gwa kana gwa kurima kwina mae na kwina thitima riu ri 50 by 100 brotiri marendia o 80,000 peke yake na urabuku na 40,000 shingi ukariha kahora kwa mieri 6 warikia kuriha ukaheo title deed uhoro makiria mahurire thimu namba 0701 92 0701 kana 0725 933308 Maono Land Limited magakiuga purpose with a destiny. Tuthie thiini wa ingaratua na ihenya na nigetha tumenye kugera mwena uriko oria gukwirite hau kabere ukorwo githema Thika Road ndiuka ni korirwe kirekania no kuringana na uria ndirona rurenda-ini imeshikana sana. Thika Road enyitanite kuu nikuo twashererwo muthenya wa muthi tondu kuma na accident ta ithatu kuma haria Garden City Mall ikanyitana igoka nginyagia haha Muthaiga koguo wewe Muthaiga wewe utakinyite hana umenye kuria ukugera na riu jamu yo ni yankinyitithia Kiambu Road tondu ni rakiona Kiambu Road enyitanite nginyagia na guku kwa DCI ona kuo niguo kuhana mundu guthie Juja Road gutironeka kwina thina mundu guthie Kuria General Waruingi gutire na thina Lantis Road gathie Jogoo Road dire na thina muno no ni rakioneka kwi kundu kumwe enyitanite na kungi karekania Lunga Road gutironeka kwina thina na Kuria Iganda-ini Enterprise Road gutironeka gukire na thina kuroneka gwi sawa gakwira agikorwo ni wagerera kundu wakora kwina thina utumenyithie na nigetha tumenyithie mundu ucio ngi na ni kugerera thini wa Facebook Kameme TV Kenya Instagram Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya no koro kenyitanira na ni wageshiwa Kariuki thiini wa nenda yakwa wageshiwa Kariuki Facebook wangeshi the brand Instagram na wageshi wa Kariuki thiini wa YouTube dukane ire na dukane mene giaga na confidence ndakwiririo na andu aria tongu muno makoragwo na guoya no makawiga na guku thutha leo guoya waku uguguturia thina-ini kaba wiyumie anigetha ukorwo kihotana na no tugutonga in Jesus name. Tuthie thiini wa thoko na nigetha tumenye thuguri itari atia turacoka na Pastor Kush tukwariria maundu mega no thie thiini wa rurenda rwitu na nigetha tunyitanire ndugathie haraya ni turacokereria.
Good morning, rushini rwega kwina heho na ni kuri na jamu ukiingira muciĩ munene wa Nairobi koguo wihika kana ugererie kumenya kuria ukugera tondu Thika Road gukiri kunyitanu na ni nyitithanitie kunya Kuria Kiambu Road koguo ngimenya handu hangi ungigerera no ukorwo ukipita huko ni kereka ringiriria twendete muno na twina the wisest man I know Mr. Kush Pastor na nigetha akorwo agitukunura ngwira gwatiriri ndungiendithiriria hari Ngai ugioheanagwo ni Ngai na favor heanagwo ni Ngai na endaga uthikiririe mundu uria arenda uthikiririe ugiukira muthenya uguo gokira ukamenyaga ukiraga ni undu wa Ngai kiria uguthikiriria ni Ngai urenda uthikiririe nigetha uthome nigetha uthomithie mundu ungi umuthi tugukorwo tukiaraniriria maundu megie kihiko na tugukorwo tukiaririria uhoro wigie kwihokana kwihokana thiini wa kihiko tondu Pastor Kuria ni mundu wina family omiriirie mutumia wake makarera ciana agakorwo ekundu acemanagia na andu na ritwa inene akoretwo kimenya atia mutumia wake akoretwo agika atia nigetha gukorwo agitigirira ati ni ikara na muthuri uyu nginya magakinyania hapo wamefika. Karibu sana. Waritie. Tigo kibamenyithia. Mureri wakwa haria othe uri na nani ndakugwata ogeni giikaro giki nigetha tukorwo na ndagika ici nyinyi twi haha nigetha ngwira maundu meri utakariganirwo nginya riria ugakua na ni maguguteithia no ngigwa matiraguteithia ri please huruka oro hau wi ndaya kuga urimu umwe wanyitania na uge waku ri ugie na mileage niguo Tago Pastor Paul Kuria kana man Kush Man Kush mundu eragwo atiriri ugiukira ukoragwo wiharirie na njira iriku ukoragwo wibangite no ni undu wa gukorwo ugietha ugi gatigati wa muthenya ucio ri ndio ona urimu kiuria geka ona urimu wakio ni ukunyita kiuria kiria ndiroria wagiria gukorwo wikarite na njira iriku Ngai akwaragiria wiha na guthomithagia wiha Ngai akwaragiria na kiugo giake muini wa rwimbo kiuga are miguai kana muikare hingurai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite ukoima iguru tiga uria mwerirwo tene kugo ungitua uyu murata waku ri na niguo Daudi augire atiriri thiini wa Psalms 119 verse 11 akiuga ninguhitha kiugo giaku thiini wa ngoro yakwa nigetha ndikanae gukwihia ti ningukua kirikaniro no ninguruta kiria ki haha ndigikire thiini wa ngoro yakwa nigetha na giki kingiriganira matatu-ini kiure ri kana kihie ri tondu maratathi no mahie ri kiria ki ngoro-ini yakwa ri ndehithiire ndikanona thiini wa mucii wothe ri ni ukoragwo na thito na ni andu ingi twitaga ikumbi na thiini wa ikumbi riaku ri ni uigaga indo nyingi sasa wari hingura uguo ri ona ukona irenge nduma na bata wa kuria irenge no ukona irenge no gatua na ngoro yaku umuthi ni ndiraruga irenge na ni ngutukania na twaru tunini njoke njikie tumahu kana njikie tunyama ni cio tukuria ranji niki gatuma twitua riu nduna twitua riu tondu ni ukurarite otuite watu itua riu tondu thiini wa thito yaku ri no wahithite irenge kugo thiini wa thito ya mundu wothe ri ekwendwo ahithe maundu na ni maundu maihurite ugi naguo ugi wonekaga atia ugi wonekaga ni tondu wa guikarania na andu ugi nona urimu wonekaga ni tondu wa mundu guikarania na irimu na nikio tugaga birds of the same feather lies together nie ndi akuita nti aingi muno no kairetu ni ngwenda ngwire na unjitikie tu arata akwa matikinyite 20 thiini wa thi ala murata niki murata ni mundu turamaji tukamaji haha kana huthire kiugo kingi ku Jerry Jerry ndio kanona ni turaingirana haha ni turaingirana haha kugo ni turahota ku reason no ni ti mundu tuikarania nake wa kunyoni uria ndi na indo wakugana kuria ninyendete ngari yaku muno ere twaraga ni ndirokire gwaku ndirakena ndiraingiri nyumba gi TV ndirona ndiraigua ha Ngai ndirahoya Ngai ati ui mwathani when I grow up I want to be like you atiriri brother maundu macio mothe uraria ni mega no urageria gwikira meciria makwa full stop because what you continually hear you eventually believe what you continually hear you eventually believe that you are the best nobody else like you na gutire handu thiete ona nduri na ki
Riu wendaga kuhia ki? Atiriri. Ndiendaga indo nyingi, but something little every day. Something little every day. A new idea every day. Na nikio thomaga mabuku so that I can know what other thinkers think. I'm not only the thinker. No. Ni ibuku no ngirimena ni nguri thoma. Tondu mundu rawaikaria thia kiria ndiko uguo we urauga ni riuru. Ona nduri wandika pamphlet. Ni nyenda guthikiria nyimbo na ni thikagiriria ciothe. Ruothe rwauma ni ngoragwo ngiruthikiriria. Gathikiriria ati ya mundu ucio. Na ni njui no musician yura we ati perfect. Ni njui no. Ni njui no wa kurogoterera. Ni njui no wa gukurumithania nyimbo nongi. Ciene. Ciene. Kuiyaraini. Kuiyaraini. Taru heru bodaini tatako. Mahuona me mathaka. Maigirirwo mbirirainio. Rĩo kwĩte ndamenyaga uthaka wamo. Tiga kuhe mundu iheo riria rikitie gukua muhe riria ri muoyo wa kurathime ndarikia rundu rwa mahwari gukire andu aingi riu kwenda kuruhithania gukuithania rwimbo rwake na rwakwa you know riu ri mundu tocio riu ni ndangituika murata wakwa number 2 ni ngutire murata wakwa wa ku forwardira message Siake. Any message forwarded. No. Why can't you write your own message? Oh, share WhatsApp messages. WhatsApp messages you think okay forwarded. Wa forwarded on modo forwarded. No. Wa forwarded on modo thoma. Create yours. Give it to me. And I'm going to put you in the class of my friends. Not in the class of my acquaintance. When we're the perfect mundu ria ingikorwo ngiaririria maundu megie kwihokana na overcoming last na kwihokana kihiko-ini tondu Kuria ni ukireretio karikia no reretio na mutumia uria waku na ihiko nyingi ni ihukite ni undu wa kwaga kwihokana. Kwihokana gukorwo gwi thiini wa mundu guciaragwo kwi inborn kana ni gwithomithia mundu ethomithagia. Number 1 gutire mundu ciaragwo na kwihokana tondu kwihokana ri is part of character. Niko formagwo. You form it. You put full stops. Tondu gutire undu utatiganagirwo. Gutire undu thiini wa thino utatiganagirwo. Uguo ni kuga atia? Uguo ni kuga atiriri. Ni kuri hindi ndakoragwo na hiki mathiururukiirie. Yes. Wewe unwambia kwaria. Ahikia ni ukonaga ukono uyu kono uyu. Ona kona ni uguthia handu ringi ona ukorwo na nyumba ta ithano. Ya o mundu muiga urogaroge tondu wina hinya. Tondu wina hinya. Yes. Ndikanona. Ndirona. No riri hinya ucio wina guo ri. Tamenyera mandiko mangai moigite ati ondu uthakaraga hindi yaguo o ihwa rithakaraga hindi yario niguo ma ukamenya hinya uyu ndina guo ri ndigutura naguo kuguo ri reke tondu ndigutura naguo ri reke ndiwerekerie handu hamwe invest my power somewhere ngahota kubithindurwo rira ngatuika powerless ati ndo cokera ni go invest hinya uyu wakwa handu ha ku invest kuri iritu ayo othe ri go invest he mutumia uyu wakwa ya nigetha riria ngakura ri ni muone maundu maya tondu mundu ni atindikagwo ni bururi thithia kwirita ni ndi mutindike ni bururi mundu atindikagwo ni bururi ri ona wako no kwirorera ri ukerorera kiria wa investite harikio. How do you overcome lust? It's just a matter of making decision. Lust ni spirit na ndingikua ndingikua. Jesu Kristo hindi ria thire akiruta mundu nguru ngoma cikiingira thiini wa ngurwe ri ngoro icio ciathire ku ngoro icio ciaitireire iria-ini spirit ri no ngegituika drowned acha githe ndiakiumire igicoka kuri ariithi magitengera kuri ene ngurwe spirit iri kiuma igitonya kuri ene ngurwe magiuka makira Jesu oime itura riao. Spirit ndingikua. Lust ni spirit. Ona gikuo ni spirit kairitu. Tajira ati Pastor Kuria. Gukire andu maugaga atiriri ugakoyona mundu ari na ni ndari wa hiki no ni ndatigire.
ugwa kirima angiona tigutiga matigaga ni kuremwo ni akaremwo nio murigo kaingiha hihi ukona mundu ona ugathi no koya kanyumba ka gendi wathie hau ukaga riboti ugakoraga urio 6:30 kuringana na thaa ya miti ugachoroka ukaremwo ukaremwo riu ugathie riu. So how do you overcome that spirit? Ungirwa atia na you overcome the spirit by knowing that there is something you need at your old age. Nikio thaburi 70 nemwe muhari wa kenda iroiga atiriri Ngai ndukanandiganirie hindi yakwa ya ukuru ndukanande riria hinya wakwa ugatuika wa guthiririkira. Koguo ni uthiririkagira hinya ni uthiririkagira na andu aingi aria mara control ni spirit ya rust matiui hinya ni uthiraga. Riria hinya ucio wathira ri niguo kenda gucoka kuri mukaguo uria utafindire kimwiri kimeciria hindi ria wari na hinya uka expect o withdraw ke kuma hariwe hatiri tondu mundu o withdraw kiria wa withdraw kiria uigite ndungithie bengi kwite urugame uguo uthonge uire uria wi harire nengera 5,000 wa mbere akuragia atiriri kandi iha ni wiyandikithitie ukamwira reke twari maundu mau nengera miti 5 ahinyaga handu ha ndungiguru kothi ubangira ini ahinyaga handu haha uguo ukona uyiritwo ni mundu ndungu na tondu ndurumite mundu andikite atia mundu ucio kuya kahora cikuige handu cikwira atiriri mundu aba kuhingura account kuhingura account ni kugia mukaguo ugacoka kanjiria kuiga oko ni ukenda kuruta riu urenda atia kuruta na ndwaigire nikiorona andu aingi kicking in and kicking out of women hario ni order of the day agicaria muraika no ndahindi akona muraika na ndakurire hindi wengi mutumia waku kana muthuri waku emeciri ni maku kirio giaga nakio ni material no tondu wigithayo ri ndurenda ku work on the material urenda guthie hariria jake na ndeku nake mundu umwe kuma kuria mwena wa kiria kuma kimwana giakwa kuma kuria mwena wa thubuke kiroiga atia ungiona kindu giothe giake na kiega kina mwene atindo kindu giothe giake na kiega kina mwene. Turathi na mbere na kunyitana na Pastor Kuria na ndirenda gukorwo ngikwira uthie thiini wa Facebook page inyuĩ nyothe murerorera na nigetha mundu wothe ungi aigue ugi uyu na nigetha tuteithike ithuothe ri ndugi click the share button hinya hau share nigetha andu aingi makorwo makirorera share page ciothe share kuria guothe ungimenya tondu twi Facebook live Kameme TV Kenya na nigetha tukorwo tukimenya atiriri muci urugamaga atia. Pastor Kuria ni umwe waria mena ciana nene na ni ciathire riu ena tucucu na maturite na mutumia wake na muno ni ati Pastor Kuria anakorwo agithie kundu kunene ahikia na cemania na ingi ega na thaka ona makirite mutumia wake ahotire atia gukorwo akiingira ungihota atia gukorwo wina trust na ona kere mutumia wake ri ni special ni kitondu kuri ingi maremagwo ni gukorwo makikara na heka uratiriga mutwe wakwa ndahikirie mutumia wakwa ndina ciringi na thumuni ndamuhikiirie na ikuru kanyumba ka mathirevu kahana gugu tutiokeraga kumenya ka kurora ka ne gukiire twamenyaga turi uriri ni tondu uri utheri uingirire yes you get me no riria Ngai atuire ko ndathima ri hari undu itekire ndietekirire gutiga mutumia wakwa na thutha koguo ngeinuka na ni ndainukaga nake ngeinuka ndainukaga nake up to date tondu no turainuka tuinuka ndire ndamutiga no neiga no muthe magite mbeca agatemuka tondu mukati wa kirathi kia mbeca iria enacio kia ngari iria enayo we ugigakinya kirathi kiu ri watigite mutumia uria ku Giti kwambata waremirwo ni kwambata nake wathi wabici ukore tuiriruta inywe tunini tuthaka uguo turakurehera cai tukiinaga nyimbo cia githungu ya ugikinya gwaku akora mutumia waku arahura nguo akiinaga marumba mange ma gikuyu ukona tuiriru tuhana chupa ya Coca-Cola chupa ya Coca-Cola twitagwo Coca-Cola bottle shape gaseka huwa karamu gagacuka gagakoguo ugakarora uguo ukiinuka akora mutumia waku hana gaturamu gakuhera ng'ombe mai
tiga kuhera ng'ombe mai na kamande manga iba kigatiriri manga iba kigatiriri ungirorera ri na wiriririe ri ni utharitie okay koguo ri warikia gutharia ri utharia urehaga ki urehaga psychological satisfaction wathie muci ugwika okiko kiria wikire nocio no hari mukaguo ti gutharia utharirie no ria tondu ti mukaguo no giko kiria wikire ri ndwihota guthie he mukaguo wike oguo niki already ukiri satisfied true you get me ku niki uregwo mutumia mucine araikara mieri 3 atekwaririo ni muthuri wake reason ni imwe muthuri agiuka mucie satisfied ni tondu watu tumuthiururukiirie wira-ini no korone abatire na muka na shape muka yes yeah nigukorwo ngwendeire tondu we one of the genuine people joy aragia ma ngiambiriria utangathi ni ndakuonete na wari mundu wikuo muno na ni ndonaga hiki aingĩ mankurumagirira muno nĩndĩngwenda kumenya atiriri mutumia waku overcome tondu ni njui ndari aga gukora message thimu-ini nduri baga kuhurirwo thimu kana kona undu tondu ni uru kuhenania overcome atia no mbere ya farmhold ventures marathi na mbere na gukwira mena Sunrise Garden Matu Phase 4 barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass ehutitie rami broti shiri ni cia 50 by 100 na ni thogora 179,000 kuria urariha deposit ya 50,000 peke yake 50,000 ishingi ukariha mwaka umwe no cio urakuhe mwaka umwe wa kuriha broti surely ni maraheana discount kuri mundu wothe kuriha cash na andu othe maragura mugunda ucio na ciama ni megukorwo magikuhe discount koguo ri ni matwaraga andu o muthenya wa Wednesday na Saturday hatari marihi ni undu wohoro makiria ri macerere Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana uhore thimu ishi 0700 0700 670-220 0700-670-220 kana 0700-667 0700-667-922 Farmhold Ventures guiding you mena title deed kogwa wathie wetie photocopy ya title deed na nigetha ugie mugundo uyu only 179,000 shillings nguririe kiuria hari undu umwe ngwenda guthomithie thomithia no wacokeirie nyoka muti uria meritwo matikari sorry let me phrase my question in another way no woririo kiuria ni nyoka mugunda-ini wa Eden ni Eve ni mutumia yes no wahetwo uhoro wa muti uria mekuria na matekuria ni Ngai ni eri no ni Eve no ni Adamu eritwo ndukanarie muti uriku uria koguo tondu Eve ni acokeirie nyoka na akimicokeria the right answer amicokeirie atia uyu niguo tweritwo tutikarie eritwo no ni Adamu koguo Adamu ari mwarimu wa guthomithia u Eve na Eve ri orio kiuria ni nyoka ri ndagwire augire twerirwo ni muthuri wakwa tutikanarie muti nderirwo ni muthuri wakwa tutikanarie muti uyu nake muthuri wakwa njirire eritwo ni Ngai koguo muthuri thiini wa mucii ri ni mwarimu na mwarimu nigetha ciana ihituke kigerio ri akoragwo present thiini wa subject yake koguo nie ndi muthuri gwakwa ri ndi mwarimu koguo iko ndi absence ri ni kigerio kiriku mutumia wakwa kahituka ndakahituka nao number 1 ngamba ngithomithia mutumia wakwa nie ndi mundu wa andu no nginyona na mundu ona nginya hatikiriro boda ndakuire njeri wa ng'ang'o githie kuga ni wanyona tugitheka twi ngari-ini ati nane wage nganja ngwenda kuria hihi ni atia tungikire ngari ibara thibindi 80 unjaragia wigune naki you get me ngimuthomithia nie ndi mundu wa andu aingi na koguo ri tondu ni woka hari nie na watuika mutumia wakwa ri umiriria andu aya tondu ona magamba uria wothe mekugamba na kuu ri ndicoko hari we nawe tondu wi wa biacara ri na ni ndakuigira biacara ri biacara yaku ikugurwo ni arume aingi automatically ni arume aingi koguo nie ndire kuragia koguo ha ni tuiguithanie tondu thimu ni cioka ri na ni twanjie kugia mbeca ri thimu yaku ri nie ndikahutia
na thimu yakwa ri na utiga kuhutia no wathomithania ciana igikora tugicigurira thimu na igikora cioi nobody should touch anybody's phone in the house. Yes. You get me? Kugu mwarimu ri ni abundithirie andu ake na andu ake makeigua. Kugu ni thina uriku nyina aro akwa ngeigua ndi naguo. Ona riria uma haha ri athie kugira nguo takiri, athie kugira nguo ganda ri, no ngatuthiaga nake. No nganie twi nake. Oguo ndiramutrustia thiiri ndakindurustia ndete kumuci. Muci uturaga ni gutrustana, nduturaga ni kurorana. Ndungihota kurithia mundu mugima. Riria wathirio gicoka utamwirite ni ukurara na nduaire thimu wekire atia? Atiriri, one thing mutumia wakwa negirwo kwamba kumenya nie ndire muriu. Iko kwaria uru nawe. Reke njokere ringi. My wife niagirwo ni kumenya nie ndire muriu. Na ni niagirwo ni kumenya o ti mwari wakwa. Warikie kumenya uguo, umenye uyu ni partner wakwa na tuguikarania nake nginya gukua. Koguo nie mutumia wakwa ti wa gutinda akinjatha na thimu. Asa nikyo nderire andu mwarega gwikira na biri uyu muturire gutiri hindi orona emwe gutindo ke divert thimu ya mukagu haha gutindo gitiga that's the highest degree of childish. Yes. Ugakorwo wi mwana ndukwenda utege wone message cia mutumia ndirona ciake indeithie naki uria megwikaga magikire no uria mageka tondu tigatira nake no mageka ona hatari message. Nikyo ndako muci tuturaga ni kwihokana. Reke njurie kiuria. Koguo we no uthie no komena ndumwire ni ukukoma nja. Atiriri ingithi njererwo ri due to courtesy. Yes. Ni njagirwo ni kura mutumia wakwa. Yes. Ya? Ni mwe babe ni gwatuka. Na niwe ndiendete gutwara ngari utu. Reke njerie kanyumba i. Kage ndie handu hatari na rwagi. Akija ukome thayo ni tukona na ruci. Yes. Ni tukona na rucine. Acha muthuri akiagirire gukorora agetikwo we. Ni mutumia wakwa ti house girl. Na mutumia wakwa ti housewife. Mutumia wakwa no wakwa. Na ndimutiritaga ta mutumia wakwa. Na twi ndugu na nyina wa ruitu. Oi. Twi ndugu. Nona. Na nikyo nyendaga nie nduike role model ya andu aria marenda guturia kihiko. Take nguria atiriri pastor. Na tikuhingicana tutahingicanaga. Iguo kwendaga kuria. Ni tuhingicanaga muno. No riri ndungimenya ithuĩ na nyina twahingicana. Na ngwenda gukwira miakera yothe njikarite mutumia wakwa. Tutire twakomania, tuteranite good night. Ma. Ona ria tutekwa. Ona tuhitanitie mundu atamburukagia gioko akagutha gutha uri ungi. Ugatamburukia gioko kamugutha gutha na ugatamburukia mutiraraniria. No ni mwera na good night. Rucine mwokera ukaringa ringo. Taru nie ndiwe gwikira thimu aramu. Nyina aro akwikira thimu aramu. Na thimu ya nyina aro ri ikomaga mwena wake. Ndikomaga mwena wakwa. Kugo ya rara mari atamburukagia gioko akoya. Akone handu guthiaga to muthi ri. Akajikaikia hanini uguo. Ona ndegutinda akiaria akajikaikia na ninga gurumuka. Ngaririkana handu gwikaga atia guthiaga. Ingiona ithatiriaga ria mutumia wakwa gukira ri nikumara babe come on sleep. Wow. Gacomoka ngaigira bafu nguo iragithondeketwo roho wai niguo ngekira riu ndiramukiria wake na tu uranjikira nguo kuri andu mauga no nginya gukira kire mutumia na hingure kihingo no niona kuruga turugi ka ndimu ri ngigurite ndimu ningurite riko kwina thaburia niguo ndiki gutari ndatira ngimuthumbura wake ni mama na ndarokira athie kundu wa mutera toro wake kanya mwandu magire na nginya barabara-ini citu getagwo courtesy gutuika muthuri niki no twina African culture ya muthuri kuhura mutumia gukaga kororete gukahingurwa andu magaturia maru korwo tutuma on kiringiga that's bull korwo tutuma TV-ini no tu TV-ini gwenda kunyiha na njugie atiriri mundu wothe urenda guikarania mutumia wake nginya makuranire ri please itikira undu umwe kwirwo we mutumia ukerwo na we muthuri ukerwo tondu we mundu rumeri we mwana ri weragwo ni nyukwa na nyukwa ti muthuri nyukwa ri wagimara ri agigutigira mukaguo athi na mbere gukwira nikyo muini wa rwimbo igire njiraga o kaingima
na mundu ni wa kuriganirwo ko mutumia wa kwariganirwo ni undu ri ni kumwira ma githi ndiakuri handi tikwenda gucoka gwiko gaigatiri kai ndeithia tu tari kuhura mai gwakwa ri kuhura mai moime borehole mathitangire ni socket ni switch ni switch na mai ni mathiraga nyina wa rota ketie switch heva tore kwa ande murume kai go cost ke kuhinya switch iyo I know ego cost ke nothing na kiumiraga okali tondu iriko aho akoiga ati ngai baba tamaka niwe kawega ni kuhurira mai tondu ni ndariganirwo hwai na ni marathiraga ukamura ona ni thire gwithamba ndona tukiuma tunini ndeciria hatiri ndagwatia ki ndagwatia sisi no tikurugirira mutumia ngomero mai marathiro gikatia githiete ni maguko niki gwika maguko wira wanyu no kuria karores icio ciothe ndacihuthira ri kaitangi cihuthira na kudara my wife ndimudara ruzire ngamudara aya riu ri kuri undu umwe athuri muno kwanza maremetwo ni gwika ha hena mundu waingiriire kihiko kiao na mutumia wake athuri muno ni mathiaga gucambia mutumia wake na nionete andu mandikite ona gutiri undu ekaga ona ndehuraga ona egiko maundu ta macio nigetha maingirie mundu uri ungi box mundu ucio ingirari wendo ukiingiha muno na ni araremwo ni kumutiga nigetha acokerere gwake kana hihi ndari aratua itua ria kumutiga no ni arona tare ukuri muthuri ndoragia ni waki ni urenda kumuhikia asa mutumia waku ni ararakara ni arakaraga na riu muikarite mugikatia andu tacio ngimateithia naki ingeteithia kora muthuri ucio atiriri athi na mbere kurimira kamuti kau ararimira no muthenya umwe ni akare itunda ria kore mururire na ni twira ni ndohoro wa hinya ni uthiaga ugekatia ugathira ona kure urathii ukaingatwo wacoka gwaku tondu waku wa muthete ni giko wacoka tondu ni athera ikorwo ikarire hau ukamwira mundu wakwa nduguikara uguo rehe njageke ici ukumuthe njageke ici koya kamacini ukagavia njageke nyi ugacoka ukamwira to hau haika ngwenja kenyenje uthii kwira atumia angĩ na kũu atĩ mũtumia wakwa ona ndenjaga njuĩrĩ ya mũtwe ona matuĩrĩ make angĩoya guoko wonaga tarĩ kĩbĩa kĩnjegeke rĩu ũramera wĩke atĩa kwanja niĩ reke ngwĩre niĩ korwo ndĩ mũtumia korwo ndĩ mũirĩtu na ndĩretha sponsor ndirĩ hĩndĩ ingĩoya sponsor ũtahotete gwake show me one reason ũkũhota ũremetwo nĩ gwaku ndũngĩhota we ũremetwo nĩ gwaku kugo na tumundu tucaragia sponsor ona tuo no ndeturute mahitia ona tukenaga muno hindi yo mutumia aracambio uracambio oguo uranjira oguo urahecia mukaguo ri akiriguo rithie kuheana ciakwa ni no ngoro nyenjete njuiri ciothe na ngoro ritakiri na njuiri icio uraiga ni njuru no uthio kauge ni nungaga kanua ako mukaguo ni nungaga kanua ndumwirage mam tutigakome umuthi turethamba magego nawe tugithamba ithueri tucindane uri katia tondu ramenya ehugura ugu ni akunungagirira na mundu anungaga ni undu wa kwaga gwithamba na gwithamba ti kuhitukira thiini wa shower hia no gacoka hia ni gwekumutha gwitha nduingire thiini umuonie mutie thambanire kahena thina uriku wa gwithambanira riu reke ngurie atiriri Pastor Kuria nduke riu hari atumia ni ri ni njui mutumia muhiki uria umbitwo ni muthuri wakwa ndimuohia na sirasha kana what do I do no uko mukigu muno nikina ni aroya muthuri wakwa ndaroya muthuri waku no mwiritu cio ndoete muthuri waku kamuthuri wakwa uri mwana arakeia muthuri wakwa akaia na njira irigwo tari muthuri wetwara niki uraturuta ngio no ndiro na muthuri guo muhiki ndai na thina atiriri gwako itana iriga na ihiga ri ngui cia kahua ri nicio kaga gwakwa kika no anyita no ngui ciakwa itire ciathi gwa kahua
Riu reke ngurie kiuria. Cia kaguo cihiraga kigwakwa. Cioka atoti kuirige. Kwari na irio. Kwari na mahindi moikagia nja. Ciakwa ciarega guthi gwa kaguo niki? Tondu irio ciake citiateanagwo nja. Na riu ngui yaku ri? Ngui yakwa riu ni muthuri wakwa. Sorry. Okay. In this context. In this context. Ndinata muthuri. Ngui yaku igiraga kikwene. Igiraga kikwene. Nigetha o avoid tondu we nduramihe irio. Nigetha o avoid ethie kwene ri. Either umihe irio kana uirige. Gukiri cirugaga rugiri we. Rugiri rugaga. Kothi kenda cia rugiri itingirugika. Ai. Itingirugika. Kareke ngurie kiuria kairitu. Nĩ ng'ombe irutaga iria wega. Nĩ rũcinĩ kana nĩ hwaĩ-inĩ? Nĩ hwaĩ-inĩ. Nĩ rũcinĩ. Ya. Oh. Tondu iratinda relaxite. Ikichiuke irio ireke atia? Oh, nĩ ciethondekire. Kuguo rũcinĩ ri ina iria ri. Mukamo nĩ. Nake mutumia ri kana muthuri ri akarokera ng'ombe iyo. Ku ng'ombe irutaga iria rũcinĩ. Yongerekereria ng'ombe iwage kumikama. Ndigukamirwo rũriĩ. Iki toko ni irega ikahura ndo mateke. Ndigukamirwo rũriĩ. Ndigukamirwo rũriĩ. Kana ite iria rũriĩ. Is it true? Atumia haria hothe marathikiriria. Ndukame ng'ombe rũcinĩ. Ege kugutha mateke. Duohe. Ng'ombe kamagwo rũcinĩ. Ng'ombe ndikamagwo hwaĩ-inĩ. Akabanga hwaĩ-inĩ ũkũmĩkama kwanja nĩguo ikagia mateke. Yaririkana kũrĩa yatinda kĩhũrwo nĩ andũ a kũrĩithia. Ũrĩa yatinda kiugĩrĩrio, ũrĩa yatinda gĩkĩra barabara. Wauga onoko nĩ gũikia mateke ohwo. Nyamũ nĩ yohona kamwe rũcinĩ. Nĩgetha athiĩ rũriĩ ona mũkami ũngĩ angĩũka ndarĩ kĩndũ angĩona thĩinĩ wa ng'ombe ĩyo. Akumwona iteke coke kũrĩa yumire. Ningĩ mũndũ ũrĩte gwake rũcinĩ rĩ agĩthiĩ wĩra rĩ atagĩtinda agĩtonya mĩkawa Nairobi. No. Akĩrĩire. Athuri mendaga andũ. Athuri mendaga mutumia peaceful, simple. Peaceful nĩ ndũ. Peaceful rĩ. Nĩ ndauma kũrĩa guothe ndauma rĩ ngikinya nyũmba rĩ ngakora fridge ya kũhehia. No tingiuma kũrĩa guothe ndoima ngakora mutumia wakwa niwe judge, niwe prosecutor na niwe accuser. Nĩngũcokera rĩngĩ. Ati? Ngakora mutumia wakwa niwe judge, niwe prosecutor na niwe accuser. Anjira nie nĩ njũĩ kũrĩa uma na nĩ njũĩ muma na ureke ngwĩre ndakora ndukahutie. Yani ani prosecutire, ani accuse na ani judge. Ndeu arenda gũikia thero. Ithe wakĩerio woka tene tondũ nĩ ndamenya ũrĩa ũrenda nĩkĩo woka tene. Ningĩ ũcererwo nĩ ndamenya wacererwo kũ, nĩ njũĩ wacererwo kũ. Atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda thayũ. Nĩ ndĩrenda thayũ thĩinĩ wa mũciĩ. Ona akorwo harĩ ũndũ ũyũ njĩgie rĩ ũrore tha iria njega ũrĩ njĩra. Tingĩingĩra nyũmba ngĩingĩra ũguo nĩ kũnjĩra ona wĩkirithie hau mami wanyu ima haha na arenda ciringi 600 ũkamũtũ ũndigĩre ngamũtwarĩra rũciũ. No menya ona matha nĩ mũrwaru. Ona ithiĩ ndĩrarĩa. Ona wĩthithie toro menya mwarĩgu ena rĩo. Wathiĩ gũkoma atĩ mwarĩgu ena rĩo. Ati athuri mendaga thayũ. Thayũ no woneke kũndũ ũtahandire ũtangĩkĩwithirwo kũndũ ũtahandĩte. Atĩrĩrĩ cariai na mũthingate thayũ. Nĩ gũcario caragio na ũgathingatwo ndwĩrehaga na ndũthiaga gwa ithayo. Haya tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Pastor Kuria nĩ nyendaga ku underline the points. Auga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũthuri wene wĩiyagwo my friend. Ngui ciana ikiũkaga ngui yaku ithiaga kwene tondu kũu kwĩna irio. Angĩkorwo nĩ ũrenda ngui ciaku itigathiage kwa neighbor ciheage irio. Simple. Kai wakiuma ng'ondu ciaku irio ciacoka ciania cianyona ngĩhĩtũka na mĩrĩo. Ũgatinda ũkĩhũra ng'ondu nĩ irania. Ũcoke ũhũre nĩ ũndũ wa mĩrĩo yakwa. Na coke ningĩ o we mwenyewe ũnũmĩrĩre ũhũre nĩ ũndũ nĩ ndatũma ng'ondu yaku yanie. Nĩ mĩrĩo yakwa. Na niĩ mĩrĩo nĩ niĩ nĩmĩte. Ahiki matikaro athuri Farmhold Ventures tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Pastor Kuria marauga mena mũgũnda kũrĩa Kivandini Masinga bypass ihutĩtie rami broti ici nĩ cia 50 by 100 marendia ciringi 179 magagwĩtia deposit ya 50,000 only
Aicio ingĩ ũkarĩha kahora kwa ihinda rĩa 1 year, full year, ũkaheo ũrĩhe mũgũnda na ti waku. Na nĩ maraheana discount kũrĩ mũndũ wothe ũkũrĩha cash na mũndũ wothe ũkũgũra broti na kĩama. Matwaranaga o mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Saturday hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria rĩ, macerero Iru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank, kana ũhũre thimũ namba oya namba ĩno nĩgetha ũhe mũndũ ũrenda kũgũra mũgũnda ũyũ wa Kivandini 0700 0700 670 220 0700 670 220 warie na Shiko na kana ũhũre namba ĩno 0700 667 0700 667 922. Farmhold Ventures guiding you. The way to photocopy ya title deed na Farmhold Ventures ni mego kunengera wike search na nigetha ũgũre mũgũnda urakimenya ni mwega na mutheru. Ati mwendaga thayo. Waheo thayo ndũgũthiĩ nja wa kĩhiko. Agĩthiĩ gwĩka atĩa? Ona kũu nja gũtakoragwo thayo. Katarĩ kwĩrĩgĩrĩra ume kũ. Urakimenya wĩ kwena ona tangĩkĩona toro. Mutionaga toro. Oi, wone toro umite ku. Noraigua ku, ukaguthukira ukamuvuto. Ndugakorwo. Ukaigua pa, ukoya shati. Riu ugaikara uguo one roko githiu. Gwaku no ku tangihahuka. Gwaku no kuo. Na riu ri thayo ucio wi gwakwa ri ati ndahota gukoma uguo ri ona mutumia wakwa ri na muthuri wakwa ri tutiheane thayo. Ya, tindire ngĩũria mutumia wakwa wacererwo kũ, uma kũ, muma nao, mwatinda nao, rehe thimũ ĩyo, nene, hĩrĩ, wakabathire, excuse me, maũndũ maya nĩ megũkũnogia mũno, na nĩ ũgũkua narua, kana ũkũre. Ũkũre narua. Kũrĩ ũndũ wathomithia athuri mũno na nĩ ũndũ wa andũ methaga nyina thĩinĩ wa mutumia wake. Ũretha nyũkwa thĩinĩ wa mutumia waku mũrute kũ? Kaĩ nyũkwa atarĩ mutumia wa thoguo. No ngenda mutumia waku atuĩke nyũkwa, ndũkĩmwĩkĩre ũnyũkwa, ona ũnyũkwa kĩrwe wĩ naguo. Mutumia waku ndarĩ na experience ya nyũkwa. We nĩ wĩ na experience ya nyũkwa. Koguo wenda mũkagu ahane nyũkwa, ndũkĩmwĩkĩre ũnyũkwa thĩinĩ wake. No angĩkorwo ndũrenda kũmwĩkĩra ũnyũkwa rĩ, na ndũrenda atuĩke ta nyũkwa, no ũrenda atuĩke ta nyũkwa rĩ, egũgĩtuĩka atĩa? You have to. You have to. Taru gwakwa nĩwe tũtingĩrurumia ngari ũguo na mutumia wakwa mũciĩ tũtingĩrurumia ũguo tũtahoete. Kana nĩ tũkũhoire nyũmba. Kana nĩ tũgwĩkĩte atĩa? Mũtugo nĩ gũthondekwo ũthondekagwo. Ũmũthĩ nĩ ngũgwĩtĩkĩria ũrie kĩũria Pastor Kuria ũhũre thimũ namba ĩyo ĩgwĩkĩrwo nĩ director thĩinĩ wa magũrũ maitũ ndiũĩ tũtigĩtie ndagĩka cigana nĩgetha tũrĩkĩrĩrie namba ĩyo ĩgwĩkĩrwo hau ũrie kĩũria mundu wina ngahĩha thĩinĩ wa kĩhiko gĩake ndũkamũgeithie nĩ ageithĩtio mũno na ndũkauge nĩ wakena nĩ njũĩ nĩ tũrakena andũ aingĩ mũno turenda mũndũ wina thĩna thĩinĩ wa kĩhiko gĩake tafadhali okorwo ndũrĩ na thĩna thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku ndũkahũre thimũ nĩgetha acokerio nĩ Pastor Kuria na angĩkorwo ndũraigua to kuga rĩtwa rĩ ndũkamake we hũra thimũ uge kĩrĩa ũragerera nĩgetha ũcokerio kĩũria kĩu na nĩgetha ũkorwo gĩcovu kĩhiko gĩaku kana ndũgũ yaku hũra thimũ namba ĩyo magũrũ-inĩ ma TV yaku ũrie kĩũria uge nĩkĩ kĩu kĩragũthumbũra thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku na nĩgetha ũcokerio gĩkorwo ndũraigua kuga rĩtwa rĩaku ndũkamake tũtikũmaka na ndũkahũre angĩkorwo ndũrĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga ndũkahũre kũmũcokeria ngatho na ndũkamũhũre kũmũgeithia nĩ ageithĩka ciume salimika wewe ngĩrĩ mwega as you can see kiroto gĩaku thĩinĩ mũtigĩtie kĩna mũtumia waku kĩrĩa mũngĩendire kũhingia mũngĩenda kũhingia mũimuhũ wa mbere ndĩriraga na nĩ heraga mehia ma gũciara twana tũnini nĩ ingĩendire ta mũgwanja hai abotiga reke twambe tuoe thimũ Mwangi hello hello kũhana atĩa rũcinĩ gũtina ũri wagĩte ũragerera kĩ nĩgetha ũcokerio na ihenya nĩgetha tũhote kuoya thimũ 2 kana 3 Mimi ndiyo kidere. Leo niye ndina mutumia. Yes. Bali kidogo wega modende muitegeria wega. Yes. No wira wake no gutibaki wena ndagothi na kuja guthiko kama wira guthikati na ndamuigira wira ndarenda. Wamuigira ndarenda? Ndarenda guthiko kama wira mami kama utama. Aenda kuruta wira wa maid? Wega kama tiena likuria ali kuyathuriene ati ageka atia agathi kuya athuri ene agathi kuya athuri ene
uri wa munyita na muthuri wene ona tire mwana timeri na ngamuhera haya gikare hau ni ugucokerio ni twanyita kiuria giaku Mwangi haya sasa haya kwana atia kairetu Nĩ kwega mũno Anjoci. kiuria giaku na ihenya nigetha icokio na ihenya Ngũragia atĩ ũngĩkorwo nĩ ũracidi mũthuri wega nĩ ũramũhe thayũ nĩ ũramwĩka maũndũ mothe no bado nĩ arauma nja rĩ thĩna ũngĩkorwo ũrĩ ha nĩ muthuri waku urauma nja nĩ akorwo yes nĩ umaga sometimes agacoka after kuma agoka akanjĩra atĩrĩrĩ Dude nĩndĩramenya nĩ ngũhĩtĩirie njohera no nĩ thutha wa gwĩka gĩko kĩu nĩ ũrĩ wamunyita na mũndũ nĩ ũrĩ wamunyita na mũndũ maita maingĩ mũno haya gĩikare hau nĩ ũgũcokerio maita merĩ matatũ ũguo nĩ ũgũcokerio ikaro hau halo ano Anjoci yũyũ gwatĩrwo atĩa gũtirĩ na ũru mwana witũ igĩtagwo kuma gũkũ mwena wa Naivasha we nawe thĩna nĩ ũrĩkũ Naivasha kwagĩrĩte hamwe kwagĩrĩte borithi kana niĩ na kĩrĩa kĩrĩa kwenda kũria pastor rĩ ehe ũragerera kĩ we okay niĩ hakwa rĩ nĩ kĩũria ndĩrenda kũmũria tondũ nĩ ndũkoretwo kĩandĩka especially nĩ kĩrĩa andũ marĩkia gũtigana nĩ ũkoraga rĩngĩ mũthuri na mũtumia matigana moyaga ciana magathiĩ magacikomborera nyũmba handũ makaigaga we ũrĩthiaga kuona ciana tondũ niĩ ndigĩũkaga gwaku kuona ciana nyũmba nĩ tũrĩhagĩra ciana tũgatũkũndaithĩra maũndũ mothe tũkamandĩkĩra mĩingĩ no atũtarĩria tondũ nĩ mogwati marĩkũ mangĩnyita ciana ici ciarĩkia gũkorwo nĩ ciatiganĩire na njĩra ĩyo na ndĩcie na kũmũria atĩrĩrĩ wa Anjoci witũ mwana abatiĩ kũrerwo nĩ aciari igana abatiĩ kũrerwo nĩ mũthuri na mũtumia kana abatiĩ kũrerwo nĩ mũthuri ika kana nĩ mũtumia ika no atũtarĩrie na njĩra nguhĩ thengio reke twambe tũcokie ciũria icio reke twambe tũcokie ciũria icio tanariganĩrwo citikaingĩhe mũno kũrĩ mũthuri uma na nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri wa mbere auga mũtumia wake augaga arenda gũthiĩ wĩra agacoka akaigĩrwo wĩra akarega endaga gũthiĩ kũruta wĩra wa maidi nĩgetha akome na athuri acio na anamũnyita as we grow priority changes. That's number one. Gwĩrire mũtũrĩre ũhana kana gũciarwo kũnyitwo gũkuruma gũikara thĩ gũtembea gũtondoira kwaria maũndũ macio mothe makoragwo o hamwe maũndũ macio mothe makoragwo hamwe no problem ĩrĩa nene mũno rĩ nĩ andũ maregire kũnyita ũndũ ũmwe atĩ wa Ngeci witũ ũgĩcaria mũtumia waku nĩ wagire kanyamũ twĩtaga courtship period kũmũmenya nĩ wagire kwĩhe time ya kũmũmenya ciĩrũnde nĩ ciĩrũnde tondũ mũtumia gũtuĩkaga mũirĩtu no pretend mwaka ĩyo nĩ mĩeri 12 nake mũndũrũme no pretend mĩeri 6 atĩ mĩeri 6 mũirĩtu ndangĩhota gũ pretend beyond mwaka ndangĩhota biro mwaka nĩ arĩrũmaga sausage ĩyo mũkawa na akamĩtiga hau yothe no mwaka ũgĩthira arĩmĩrũmagaria maita merĩ yani ũkamũmenya wega mũtumia wa kuma nja ya kĩhiko rĩ no etue mwaka mũgima no thutha wa mwaka ũrĩ mũnyitaga na thuri ene tondũ ya rwanio rĩ ĩkuaga na kĩ na rwanio number 2 no ahote gũcenjia no tiwe ũngĩtũma acenjie nĩ time akũra ĩngĩtũma acenjie time nake nĩ time ĩngĩtũma acenjie wa Ngeci ũrĩa wahanaga rĩrĩa wamenyaga ngĩhunjia rĩ tiguo hana rĩu na tiguo gũthiĩ hana mĩaka ĩngĩ ĩgũka 3 rĩu mũndũ etererwo akũre atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũciarire mwana haha nĩho mũndũ augaga atĩrĩrĩ ona gĩkombe gĩkĩ ndaheo gĩa Kameme rĩ kĩnyuĩrĩire andũ aingĩ nĩ gũthambio gĩthambagio Kuria tiga kuga ũguo ndũrĩ na otherwise ũikare wetagĩra na reke ngwĩre gũtirĩ ndawa ũngĩthiĩ ũgũre thibitarĩ ũkĩohe mũtumia waku nĩgetha acenjie within a fortnight kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka you will never stop kwaria no ti kũrũa bara ĩkĩrĩ yake githĩ hatirĩ mũthuri ũgwĩtwo Hosea haha maandĩko-inĩ erirwo nĩ Ngai athiĩ ahikie mũmaraya na ahikia mũmaraya aciara agacoka ũmaraya-inĩ Hosea agathiĩ akamũthaitha akamwĩra atĩrĩrĩ please
Nduke turare ciana ici tondu Ngai anjirire nguhikie. Akamwira nake ku nyumba please. Reke nyambe ndikirie kiranti ndina weri haha. Hase agaikara hau ekranti wa gatatu. Akoya mutumia magacoka ki? Gutire kendo. Gutire. Ati ose agaikara kiranti wa gatatu. Eri tondu hena kiranti. Tondu tutikwa kwa tucokerere. Kuria kwa Farm Ventures nigetha tucokere tondu kuria egukite wega njikia rui. Farm Ventures Marangiuga atiriri mena Sunrise Gardens Matu Phase 4 barabara-ini ya Kibandini Kuria Masinga bypass. We Kuria reke ndute wira please ndaguthaitha. Farm Ventures mena mugunda wa Sunrise Matu Phase 4 barabara-ini ya Kibandini Masinga bypass hutetira mi protein cia 50 by 100 marendia na thogora wa 179,000 ukariha ciringi 50,000 icio ingi kariha kwa mwaka umwe. Ni matwaraga Wednesday na Saturday hatari marihi na ni marahe deposit kuri marahe discount kuri aria maragura cash o hamwe na ciama. Ni undu wohoro makiria macerere kuria Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana hura thimu ici 0700670220 0700670220 kana 0700667922 Farmhold Ventures guiding you. Oh my God. When you get Showmax, you get instant access to full seasons of award-winning series and blockbuster movies. It's amazing. You get shows you won't find anywhere else, like Showmax Originals. You get awesome kids shows. Freaking awesome. Amazing dockies. You literally cannot make this up. And now, you also get world-class sport from Super Sport. Everything's out of control. All ready and waiting for you to watch online on your smartphone, tablet, desktop, or smart TV, wherever and whenever you like. Whoa. So what are you waiting for? Go to showmax.com to sign up. From football seasons to binge-worthy seasons, you'll get it all on Showmax. One platform, endless entertainment. ukoragwo uri utuko wa mikwekwe gikeno Sioloti. Korota. Sioloti. minyonyo na gukenga kenga Niugo waga kanwa. Owa ora kiti magegwa makati makienyenyaga makienyenyaga ni kumaka. Ni kiti mofaya. ni thiini wa tabarĩra ya Kiengei Live ukirero ni muthe Kiengei na Papasi Mofenje Yona yake gucokeria ngatho. Thank you. Nisiake ndagucokeria kiuria. ni thiini wa tabarĩra ya Kiengei Live ukanyitanira na hustle yangu Uyu ni wa kurangira. Uyu wira wake ni kurangira. oroho tugacemania na aini aitu na nomo mathaga maitu o muthenya wa kiumia thaa 2 nginyagia thaa 3 thiini wa Kameme TV ukiegekwo ni njamba ici cia minyonyo. Guitar check. Drums check. Hariga check. 5, 4, 3, 2, 1. Kameme TV muthei wa ruriri turakurehera kigosho live band explosion legendary Martin wa Janet agitongoria mbuto ya kugosha watheru live band and gospel TV experience like no other. Ni Juma kuanzia thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ kiumia thaa 7 nginya thaa 9
Kihosho Live Band Explosion Kwihokana Kameme TV Muthegi wa Ruriri Egetongorio ni Legendary Martin Wajanet. Tugicokereria guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri njitoga ngicokerio kikuma kaunti ya Nyandarua na ningwendete muno makiria ngwiraga ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name. Twina Pastor Kuria na ngakiona andu ingi ni marathi na mbere na kwinyitaniria na ithue mundu gwituka hunga wa miri etagwo Pastor Kuria ndendaga shortcut aragi uria kuri gacanga kiamamia gaki watching from Matundura Kinangofu ngotea man Kush sana na ni agenagia muno ari angi no gutheka maratheka mundu gwitwo Clear Blessings Babla ati kafa ati rafa ingikoro dinanyitwo ri arenda gukorwo kiuga na andu ingi muno maranyitanira na ithue ndirenda wike undu muhuthu muno uthie thiini wa Facebook page yaku andu ayo othe maratwirorera ri ungishia ri utige wiru na ndukurihio na ndururu ni Safaricom kana bado izi ori arahuthira ri kota ngithie thiini wa page iria ciothe uiri ucia nigetha Pastor Kuria akorwo agitunengereria ugi uria Ngai amuhete na nigetha turugame o ithuothe haria mundu ari tondu andu magaga ni kwaga umenyo no umenyo ni ukire guku gwa Kameme TV ati wauga Hosea kiriate Pastor Kuria aciaraga na bobaraya ati athire erirwo athie ahikie mumaraya niki giatumirerwo ahikie mumaraya chakotia digirikana ri toria mumaraya niki giatumirerwo ahikie mumaraya ni Ngai wa mwirire ri no turirie Ngai o hati andikitwo gitumi no to Ngai wakendaga kuonania onao na bata nao na nena bata na mundu ina patience niguo andu ingi matakiri patience aca matire andu ingi ona ti atumia ao mathiaga gutharia angeciriria ni atharia tutironire riu kesi yetu na urite city ya muikambura rateniro moko meri oi manarakua narakua mwanake ruya mama narakua urathi kuingiriria ndeto-ini urathi ku indo ready made cia kuhura ugucia atumia aria maikara ko inange ni aguthaka ona acha mundu ehithaga kanjo na akehitha borithi na akehitha andu acari ti mundu wa guthaka nake true no reke ngurie kiuria kia muiritu wa hura kiuria kia muiritu wa gitengera na mwanake wa mbere ri ni kiuria kimwe giotharia tondu nake uga amunyitite maita maingi no kaga akeyuga ndirenda tuhe anja igiri cia ciuria icio ya ciuria icio cieri their option 1 na option 2 option 1 ri option 1 mandiko ni makuhete rutha rwa kumuherera yes no riu makuhinyiriria hanini makura hindi o weherete ri no kamuherera ri ndukahikanie kana uhike no riu andu aya ri maroria mario kuo tondu kone akwehera ni mangieherire bas makirwo atiriri kiriririai akorwo betirwo wi ngombo ri ikaro guo kona ndukorie na niguo aigite tiga kuga uguo mau ni mandiko ratwira nyita atiriri nyita kaire ino bai uri betirwo me ngombo ndakura ino bai ikauga atia akorwo betirwo wi ngombo ri tiga kuria alafu ikaro uguo no riri no ni akohe option no riri ungiona gacira ga gukweherio kombo-ini ri ni wega ukagere ni Bible yugite uguo arehe ino Bible yetagwo atia first ni agikuyu thoma 1 Corinthians chapter 7 verse 20 ibuku itheru ria Ngai ireke tiria kuriri 1 Corinthians chapter 7 verse 20 oye 1 Corinthians chapter 7 verse 20 no thome ugikira haria he koma ugakomanga gutariria ho handi haya 1 Corinthians chapter 7 verse 20 yugite atiriri wega no mundu o mundu aikare otoria uhoro wake watarie hindi iria etirwo iyo ni full stop wega no mundu we kwaja eko au wega no mundu o mundu inona ya kufosi no wega no mundu o mundu aikare oria atarie hindi iria etirwo wega no mundu o mundu aikare uria atarie hindi iria etirwo ungikorwo hindi iria wetirwo wari ngombo ri wari ngombo tiga kuria riu uragituria ithuiki
Aikuru wetirwo wikutwe ngombo ri. Angikorwo hindi iria wetirwo wari ngombo ri tiga kuria. No ningi ungiona gacira gaku mokombo-ini ri no wega ukagere. Na abotige ni rating yakwa. Areke thome riu yothe. Nga. Wega no mundu o mundu aikare otoria uhoro wake watarie hindi iria etirwo. Ungikorwo hindi iria wetirwo wari ngombo ri tiga kuria. No ningi ri ungiona gacira gaku mokombo-ini ri ni wega ukagere. Uri andu mendaga kutaririo atia andu mendaga kwirwo atia no nie mugithoma magatheti ndeaga kiugo riu hau to ni ukururite wethaga ki ni guthoma nie ino ndimithomete maita 289 ati ndo ino na riu ndirita ria 300 na ndarikie ndirathoma ringi ndi Jeremia ndarikie ndi guthoma ringi ati nginya Bible yana option ati hindi mwandiki ekaga atia wega no riu ni onie ni guthukire we mundu we na mutumia urenda guthie kuya thuri ni wega no ikare uguo wi ngombo akorwo niguo watericia wetirwo no riri ungienda no ikare uguo indi no ikare uguo no riri ungiona gacira ga kugera ri ngombo-ini uyu ri no wega ukagere na hare ndanoiga no nginya auga no wega no wega ukagere ri ni choice yaku choice yaku Mutwiraga mamari mena choice yaku ndikaro anyita ni choice yaku nigo na wagicokie ciuria icio ciothe akicigicokagio ni kigo kimwe ciothe ciuria icio ciothe ikiohanitio ni hau niki kiratuma tuikaranie nawe akondirona gikeno kiria giatumaga suari niki tureka we are wasting our time na tuguciara ciana ingiririe thina Turekeirie ndigetie please. Sikona gikeno handu hangi. Niki turorania. Kaire tu niki turorania. Kaire tu ari 12 tarutwa Jesu. No. Ninge muthie mundu me atakiririera. Ate ngejeherera ndingo safuke. Ati ungikona gacira ri tumira ko gosete. Gera gacira kau uguo na ciana no iguthoma. Oh my God. Ni ciana cia single mothers igana ci university umuthi na ni ikurikia. Ni ciana cia single mothers igana ci mawira. Ni ciana cia single mother umuthi ucikiria wangacingwira kaundu kamwe. Ona ungiciarwo ni athini no uciare itonga. Hallelujah, shokera ringi. Ona ungiciarwo ni athini we mwenyewe no uciare itonga. Ona ungega guthomithio we no uthomithie. Na tondu ni ndiramenya kuri andu mekwendaga gukorwo makiuria ciuria angekorwo ni kiuria nyitite kana ni kiuria wina fact no ikore ciuria ciina fact ta mundu ucio uga atiriri tire mwe kana meri kaire tukau na gwatwira atiriri tire mwe kana meri number 2 ni thoire maheni macio muno makunjira tire mwe kana meri ndimanyitite umanyitite ku speak the truth umanyitite magitwarana kana ukamanyita na thimu no nduru wamanyita on the act on the act ona ngingira ha ugore on the act aikone guhete gitio utange kinyo naho na no gukana ngurorete nayo Biblia igacokie kiuria utana ujugura aja ya Biblia reke ndimathomere ringi aja na nigetha nake atwire atiriri ukumuona na njira iriku tondu ni akoragwo gitarana haha okaga free no kungiri no nginya maundu make magikorwo magithie na mbere Akorintho mugwanja kamuhari ka 20 Akorintho wa mbere mugwanja kamuhari ka 20 ni undu wa aria matanacokerio kiuria na andu aria mena fact wega no mundu o mundu aikare otoria uhoro wake watarie hindi iria etirwo angikorwo hindi iria wetirwo wari ngombori tiga kuria no ningi ungiona njira ya kuma ungikona gacira ga kuma kombo-ini ri no wega ukagere no ngirora hau athoma ri hatire reference ate hevazi ingi ungithoma ugwite uguo no yo thini wa Biblia ngima na ikarite hau na ndihunjagio tondu wahunjia gutwika urera andu matigane ndirera andu matigane aria othe matiganite ni ndamerite matigane kiugo kia muico Pastor Kuria thini wa kamera yo mbere yaku kiugo kia muico kiria ngwenda gukwira ni giki muturire uturatura ri ni ibuku na o muthenya tuhumburagia page itikira guthoma tondu kuri mahikanirie na makihika no na page ya mbere matiri mathoma mendaga guka kureherwo uhoro wa athuri yao uhoro wa atumia yao tia gutua matu maku dustbin ya guitirirwo takataka ciothe nini Tom Dick and Harry witue mundu mugima muthuri guo ti mwana ndungihota kumutwiria mutumia waku ti mwana ndungihota kumutwiria tuikaraga mucii ni kwihokana no ti kurorana no ko mutumia waku kimuhikia
no mundu ungi watunyire niguo no ko muthuri waku ukimuhikia ni mundu ungi ona tukihinyitithania andu nigetha mekire gicui ta giki nyina de bishopu na ciaria ko mari hau giko hiki eri mami na baba na mutumia na nyina na mithiga wa mutumia wako mari ho na njokerie ngai ngatho no muthi mari ho mami na baba o neo makuire ndorire te ni muhunjia ni ugutiga ari angi othe ungihuthira hakiri kuga mari ho ni itua ndatuire ria kumatiga mutumia wakwa nake akiurio ni ndamakire muno njiguite akiuga ni ngumatiga tondu amenyaga meho ndiamenyaga meho ndecirige ni ndinyika ndiä kanona koguo nä matua tå tuaga andå nä matua matuaga tua itua rä tagatå morä re å kå rå-inä waku tua itua rä tagatå ma ciana ciaku iherithä ke tua itua å ngä hota kwä nyitä rä ra na å kenage å gä thomwo nä itua rä rä a watuire na ngai akå rathime nä å ngä nyenda ngoragwo Blue Spring Hotel na Blue Spring ä haha Thika Road o haha tu wahä tå ka Naivas ä yo Blue Spring å tanakinya Homeland ĩyo Blue Spring na Blue Spring nĩ kuo tũkoragwo ithuĩ na nĩ kuo ngoragwo na kanitha na nĩ kuo ndũrĩte kũu na nĩ mũkawa mwega ũngĩenda kũrarĩrĩra ũngĩenda kũrĩa irio kanitha itũ rĩu nĩ ũndũ wa covid rĩ twanjagĩria thaa 4 tũkarĩkia thaa 6 nĩ ũndũ wa covid hau Blue Spring ũgĩthiĩ na swimming pool ũkũingĩra hau rungu nĩ ũgũtũkora hau haleluya mũndũ ũngĩenda mundu agukore hau office mundu agora wa office ni twaragia andu ingi mendaga ndimekire counseling thimu-ini na ni uru tondu thimu-ini ndungiteithika nona no riu nyendaga thimu ukahurira ukanjira riria ukwenda njuke ndona booking ti nene ri ngagwikira hana na namba yakwa ya thimu ri ni no na ndihithaga na wahura kuingira thimu ino no tie gutinda ukihura tondu ndikuoya ona ndoima haha wahura ndikuoya ukioyaga ri ndirioya o kuma thaa 7 tondu ndiraima haha njoke toro ni njukirie thaa 11 nigetha nyone parking ya haya kimahe 0723 905852 0723 90 58 52 ngai akurathime na gwike wega na wagici gucokerie ngatho ni tondu wa kunjitaga giikaro giki ni andu ingi muno na hunji ingi muno mangiriririe gukorwo ho no ringi makorwo matie na mbuthi cia kiria cia program no mena mbuthi cia gutwara andu matwiri riu muhunjia ndukandakarire ne mbuthi itomaga twitu bye akorintho wa mbere muhari wa mugwanja mwori wa 20 rauga atiriri tukirikiriria ati angikorwo wetirwo wi ngombo ri na ni wiganire no uthie na mbere na gutuika ngombo no uthie na mbere no ungiona gacira gaku mo ngombo-ini ri no wega ukahuthiria ugikona kongose ni mbuthi na ngai ni mwega leo ni mbuthi kuma ibukuria ngai na yakirehwo ni pastor Kuria nginyagia muthenya nginya thaa icio ingi kihumo wa muina na kiaingire athiururuke matura-ini na nigetha maundu mothe magirire tiga guikaraga uguo utoretigire mundu tubirwo nigetha tuhotane my friend tutidi ukimakirwo no urauga atia for what ukirohotane na no tugutonga in the mighty name of Jesus tito wageshwa Kariuki kuma county ya Nyandarua na nigwendete muno makiria